Rĩu ndeto ingĩ cia kũmakania ciĩgiĩ a well-known Kikuyu gospel artist nĩ ciakorwo ikiumbũka na gũtiga andũ manyitĩte tũnua, ũmwe wao ekarangwo mũraya. Ndeto nĩ ikorirwo ikiumbũka atĩ mũini wĩ gatũ mũno ũĩkaine mũno na rwĩmbo rwa ngũkira o ũguo mwathani wakwa ngũkira o ũguo na rwĩmbo rũngĩ rwa ndikũrĩra rĩngĩ oĩkaine ta Kîeha wa Maru nĩarakorirwo agĩtharĩkĩrwo nĩ andũ mwena wa Mwea. Andũ maihũrĩte nĩ marakara maingĩ mũno a Mwea ngurubani nĩ marakoretwo makĩmũtharĩkĩra na kũmũrumia mbara na he narrowly escaped mob justice, no nĩarakorirwo akĩrescuo, no ũrĩa ũkorirwo akiumbũra ndeto ici augĩte atĩ he is going through a lot, hatĩka-inĩ nde handũ hega. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ĩkĩrekererio atĩ life can be so cruel. So yesterday we rescued a guy from mob justice in Mwea Ngurufani, where angry neighbors were after his life, only to realize that the person being beaten is a popular gospel artist Kîeha wa Maru of the hit song Ndikũrĩra rĩngĩ, mwathani wakwa ngũkira o ũguo, no witũ ngiuma na njĩra na and many more. And after a sitting with him in my office, he confessed a lot that drove me to tears of misbelief, and it's so heartbreaking. I requested him to share his story with his fans tomorrow 4 p.m. Na koguo uyu ni muini uikaine ta Kîeha wa Maru. I'm sure ni rwĩmbo rwa ngũkira o ũguo. It's a very popular song na rũngĩ rwa ndikũrĩra rĩngĩ. Muini ucio Kîeha wa Maru no rakorirwo akihonokio kuma moko-inĩ ma very angry residents a ngurubani Mwea arĩa marendaga kũmũrumia mbara, maihũrĩtwo nĩ marakara maingĩ mũno. Na karango wa mũraya thutha wa gũkorwo akiona story ĩno, onake nĩakorwo akĩrepost na kuga nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, akĩhoya ma atĩ ũhoro ndũgakorwo wĩ wa ma, wishing that it is not true. But sadly Alex wa Jamii Pictures nĩagĩkorwo akĩmũconfirmĩra atĩ ti maheni, this is so true. Na mũndũ ũngĩ wakorwo akĩreact to this story nĩ MC Jim akiuga wa this is so touching, what's up with him please. Na nginya arũmĩrĩri aingĩ mũno makorwo makĩyumĩria makiuga nĩ moĩ mũini ũyũ Kîeha wa Maru, nĩ moĩ mũini ũyũ kuma o tene. Milly Wangui akiuga after his deportation from the States, it seems his things are going from bad to worse. Whoever did this to him will never know peace. Onake Masela wa Njoroge akiuga he used to be a youth chairman at ACK Kutus. He was an evangelist. Na andũ makĩũria what happened for him to go from that, for him to go from being an evangelist, from being a gospel artist, nyaukinya handũ aratharĩkĩrwo nĩ andũ na aikari a Mwea ngurubani marakarĩte mũno makĩenda kũmũhũra na kũmũtharĩkĩra. But mũthĩ nĩagũkorwo akĩheana rũgano rwake, so stay tuned on more updates on what happened to evangelist Kîeha wa Maru.